tu amwe aruru waku muthamaki ni twakugoca thengiũ nĩ gũtũhe mahinda mangĩ ma gũcemania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩ twaiga nĩ wega rĩu Ngai witũ nĩ kwenda kũhoya thĩinĩ wa service itũ Mwathani wĩtĩkĩre kwĩonania na ũcere na njĩra nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe nĩ tũkwenda gwĩkwo maũndũ ma ũtugi nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani Ngai wakwa tũkĩambĩrĩria nĩ ndagũthaitha ũthiĩ hamwe na ithuĩ kĩambĩrĩria Ngai ithe witũ gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro aba ũguo nĩguo twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani tũgĩkũgoca oya ithenya rĩaku tũgĩgũthathaiya mũthamaki wĩonanie ona tũkĩaranĩria nawe Ngai wakwa tũhoya ũtũigue tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki na tũkĩigua kiugo gĩaku we nĩwe twarika wendo waku Mwathani ũthiĩ hamwe na ithuĩ na ũtongorie na ũtwĩkĩrĩra mũndũ atangĩhota gũtwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twehotha kũrĩ we tũkĩenda gũtongorio nĩwe na gwĩkwo maũndũ ma ũtugi nĩwe in Jesus name amen amen Mwathani arogocwo kĩrĩa ũcio karibu sana ndakena nĩ gũkuona mũgeithie no mwe smile ũmwe ndakena nĩ gũkuona rĩu mwĩre tũkĩre kwĩharĩrĩria nigetha tũgoce Mwathani na Ngai nĩ egũtũrathima amen shangwe na vigeregere ya Yesu makofi ya juu kabisa twende kabisa haya pigia Yesu makofi Uhoro wa wendo
Quiere más que quiero que te la
kuna igoro tunathaia mwathani uyu uyu makeria maria tugaga uyu makeria maria tweciragia uyu makeria maria tuthomaga nitwagothaia nitwagote taiga igoro nikore Ngai otwendete Ngai otweciragia wega onene wa nene Otheru wa theru kihoti wa Jakubu Ngai wa Isaka Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Jakubu nitwagothaia nitwagote ithuĩ nĩtũĩ Ngai wendoteagĩra andũ mere we wiki nĩwĩiganĩtie nĩtwakũgoca worship the Lord. He is mighty. He deserves all the glory. He deserves all the honor. He malos Sarabakande Masaya. Yes, Lord. Yes, Lord. We worship you. Nitwakugosha. Inua sauti yako. Mwambie Bwana ninakushukuru kwa wema wako. Mwira Mwathani ndagucokeria ngatho ni undu wa utugi waku. Mwira Mwathani ndagucokeria ngatho ni kukinyithia haha. Mwira Mwathani ndagucokeria ngatho ni haria ukinyitie. Mwira Mwathani ndagucokeria ngatho ni haria ukinyitie family yakwa. Mwira Mwathani wira ndutaga niwe. Muturerera ndiratura niwe. Mwathani nitwakugosha nitwakwambararia. Nitwagucokeria ngatho Mwathani. Nitwathathaia ritwa riaku nitwambararia ritwa riaku Jesu. Gutire wako hana ni nonene waku Mwathani. Gutire wako rikithania na utugi waku Jesu. Haha tukinyete tigane we. Tutigire haha mera rucini rwa muthi. Muthamaki mwega tigane we. Tutigire na ũgima wa mwĩrĩ. Tigane we gukorwo ri wa mwena witu. Family citu itikĩrũgamĩte. Tigane we gukorwo ri wa mwena witu Mwathani. Bũrũri witu ndũkĩrũgamĩte. Tigane we gukorwo ri mwena witu. Takanitha muthamaki mwega nitungihukite no Mwathani ukoretwo we wa mwena witu nike muthamaki mwega ndurekereirie thu igatuhota muthamaki mwega riria thu ciatucirira uru nduma-ini Mwathani ni utuguuragiria hitho muthamaki mwega no gatugitira wona uru pere ukahitha makinya maitu nitwagutea nitwakwambararia twagucokeria ngatho ni undu wa bũrũri witu Jesu Muthamaki mwega tutire na kundu kungi tungita mucie bũrũri uyu niguo watuheire Mwathani twawineana moko-ini maku Mwathani twahera mehia mothe muthamaki mwega makoretwo magikika ta bũrũri muthamaki mwega nitwahoya kurekerwo niwe twahoya muthamaki mwega ndugaitĩrĩrie thĩ marakara ndugaitĩrĩrie bũrũri witu marakara Jesu nitwahoya ũrekeri umanĩte na kũrĩ we Mwathani Ndugatutuira cira woihoirwo ni marakara Ungitutuira cira woihoirwo ni marakara Ithuĩ no gũthira tũgũthira Muthamaki mwega nĩtwahoya Ũtutuire cira woihoirwo ni tha Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Wambirwa mũtharabai-inĩ Negua tokona moyo Oge tekera gokua Negua tokahonoka Wambirwa mũtharabai-inĩ Negua tokona moyo
kumenya ngoro yakwa nĩkũĩ ona makiuga atĩ matikũtuge gwitũ we nĩũĩ Ngai ona makĩaga Ithuĩ gwitũ nĩ ũĩkaine. Ũguo nĩguo tũimbũra rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ andũ othe ona mangĩaga gũkũmenya ngoro-inĩ citũ nĩ tũkũĩ
makiuga matikoe ithuĩ nĩtũkũĩ nĩtuonete mawĩko maku nĩtuonete mũthamaki ũkĩambararia mũthĩni kuma rũkũngũ-inĩ ũkamũtwara karĩanĩra na thamaki ona makiuga matikoe nĩtuonete ũgĩcerera mĩtũrĩre itũ ona makiuga matikoe nĩtũkuonete ũgĩtwĩkĩra maũndũ manene ona makiuga matikoe tiga nĩwe tũtingĩkinyĩte harĩa tũkinyĩte ona makiuga matikoe ithuĩ twĩna ũira atĩ nĩwe atwĩkĩire ona makiuga matikoe Mwathani ithuĩ twĩna ũira haha tũkinyĩte nĩwe harĩ bamĩrĩ citũ ikinyĩte nĩwe Jesu harĩ kanitha waku ũkinyĩte nĩwe nĩtwakwambararia Jesu ona makiuga matikoe gwitũ nĩũĩkaine nĩtwagũtĩa nĩtwakwambararia nĩtwagoca rĩtwa rĩaku Jesu nĩamu ũtugi waku nĩũkoretwo ũgĩtũigana nĩtuonete guoko gwaku nĩtuonete ũgĩtũrũĩrĩra mbara nĩtuonete ũgĩtũhotanĩra magerio-inĩ twagũthaitha twakwambararia nĩtwagũthaitha Mwathani roho waku ũtũũre ũrĩ igũrũ ritũ andũ othe ona makiuga matikoĩ gwitũ we nĩũĩkaine ngoro-inĩ citũ nĩtũkũĩ ngoro-inĩ citũ twĩna ũira atĩ tiga nĩwe tũtingĩkinyĩte harĩa tũkinyĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ tiga nĩwe mawĩra twĩnamo tũtikĩrĩ namo tiga nĩwe Mwathani bamĩrĩ twĩnacio tũtikĩrĩ nacio tiga nĩwe Mwathani ũgima wa mwĩrĩ twĩnaguo tũtikĩrĩ naguo nĩtwakũgoca nĩtwakwambararia mũthamaki mwega na makiuga matikoĩ ithuĩ nĩtũkũĩ Mwathani o we watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ ũgĩtĩkĩra gũkũ nĩgetha tũkona muoyo twĩnaguo mũthamaki mwega nĩwe mĩhũmũ twĩnayo nĩwe Mwathani twakũgoca nĩtwakwambararia ndĩna kĩeha kĩritũ ngoro-inĩ ona ciũria nyingĩ itarĩ na anja ngĩũria twakinyire haha atĩa tũkĩagĩra kĩgongona gĩtĩo ndĩna kĩeha kĩritũ ngoro-inĩ nona ciũria nyingĩ itarĩ na anja ngĩũria twakinyire haha atĩa tũkĩagĩra kĩgongona gĩtĩo ũrekeri baba ũrekeri twagũthaitha tũhe ihinda rĩa kerĩ ndũgaitĩrĩrie thĩ marakara riganĩrwo baba riganĩrwo ũrekeri baba ũrekeri twagũthaitha tũhe ihinda rĩa kerĩ ndũgaitĩrĩrie thĩ marakara riganĩrwo ũrekeri baba ũrekeri twagũthaitha tũhe ihinda rĩa kerĩ ndũgaitĩrĩrie thĩ marakara riganĩrwo tuge ũrekeri baba ũrekeri twagũthaitha
kĩngĩtũteithia kĩũria gĩakwa nĩ twakinyire haha atĩa riganĩrwo baba riganĩrwo tũkinyĩte handũ ha kũhũraga gũkĩrĩra kĩrĩa kĩngĩtũteithia kĩũria gĩakwa riganĩrwo baba tuge ũrekeri erie baba ũreke nĩtwagũthaitha erie tũihinda rĩake ndũgaitĩrĩrie thĩ maraka riganĩrwo baba riganĩrwo tũiga ũrekeri erie baba ũreke nĩtwagũthaitha erie tũihinda rĩake na ndũgaitĩrĩrie thĩ maraka riganĩrwo tuge ũrekeri baba ũreke nĩtwagũthaitha erie tũihinda rĩake na ndũgaitĩrĩrie thĩ maraka riganĩrwo tuge ũrekeri nĩtwagũthaitha Jesũ erie tũihinda rĩake na ndũgaitĩrĩrie thĩ maraka riganĩrwo matukũ-inĩ maya tũtũraga twatuĩkire tũkwambithagio twenda nake Roho agĩthama thĩinĩ witũ riganĩrwo baba riganĩrwo matukũ-inĩ maya tũtũraga twatuĩkire tũkwambithagio twenda nake Roho agĩthama thĩinĩ witũ riganĩrwo baba riganĩrwo matukũ-inĩ maya tũtũraga twatuĩkire erie tũkwambithagio twenda nake Roho agĩthama thĩinĩ witũ riganĩrwo baba riganĩrwo tuge ũrekeri erie baba ũreke nĩtwagũthaitha erie tũihinda rĩake na ndũgaitĩrĩrie thĩ maraka riganĩrwo tuge ũrekeri
gĩkeno we wanaikara naniĩ na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana naniĩ Mwathani wakwa ndorĩra harĩwe nĩmenyete kũna nowe mũrata wa ma hĩndĩ ya gĩkeno we wanaikara naniĩ na hĩndĩ ya kĩeha ambararia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria ritũ mathĩna rurumũkia ngoro ngoro ĩno yakwa nĩguo hote gũtooria Jehovah, we'll talk your Keolia. Hey, Keoya, Olia, Keolia, Omo. Noreka, Tiganera, Nashiwo, Teraga, Mode, Mekekaga.
tuelia ngoro ino yakwa mwathani ndigatoria nĩ maũru mathĩno tuge nĩ mathĩno ĩiyũire mogwati na nĩ mathĩno ĩiyũire maũru tuge nĩ mathĩno ĩiyũire mogwati nĩ mathĩno ĩiyũire maũru tuge nĩ mathĩno ĩiyũire mogwati na nĩ mathĩno ĩiyũire maũru tuelia ngoro yakwa mwathani ndikaofanĩrio nĩ maũru mathĩno tuelia ngoro yakwa Jehova ndigatoria nĩ maũru mathĩno tondũ nĩ mathĩno ĩiyũire mogwati na nĩ mathĩno ĩiyũire maũru nĩkĩo twaiga mbararia ngoro yakwa Jesũ nĩguo hote gũtoria nĩ maũru mathĩno ndahoya rurumũkia ngoro yakwa nĩguo hote gũtoria maũru mathĩno tuge rurumũkia ngoro hote gũtoria maũru mathĩno. Nataka turudie hiyo wimbo praise and worship bila microphones. Ngoro ĩno yakwa Jesũ nĩguo hote gũtoria maũru mathĩno rĩrurumũkia ngoro ngoro yakwa Mwathani hote gũtoria ampararia ngoro ngoro yakwa nĩguo hote gũtoria rurumũkia ngoro yakwa ngoro yakwa nĩguo hote gũtoria
rangera ngoro yakwa tondo arangeri marutago wato we mwaki wa nyumba ndakuhoya njakire no tondo ciakwa yakera oinama tuge morangeri rangera ngoro yakwa tondo arangeri aya tuonaga marutago wato ewe mwaki wa nyumba nenda kuhoya tondo ciakwa yakera noire momoka ewe morake rakera ngoro yakwa Jesu ena odirikane acio monago marutago ewe mwaki wa nyumba nenda kuhoya Jesu tondo ciakwa yakera noire momoka ewe morake rakera ngoro yakwa Jesu mana odirikane acio monago maruta ewe mwaki wa nyumba nama ndakuhoya ne tondo ciakwa yakera noire momoka abararia ritwa ria Ngai ucio mukurangiri Ngai uria utumite tukinye umuthi mweri 22 Ngai uria utumite turinge January, February, March, April, May, June now Ngai ucio tacukaga Ngai ucio tahitagwo ni toro we ndahana arangiri aria maturangagira we ndangituika compromised we ndangiaga we ndangithirwo ni hinya mwathani we murangiri niwe twambararia niwe twatugiria mwathani niwe twahoyo rurumukie ngoro citu mwathani tuciambararitie na kuri we ni tondu we niwe mututeithia we niwe mutuiguiritha we niwe mutwenderi maundu mega our God and our Father we lift your name on high we worship you from the depth of our spirit my God for we have no other authority oh my God my Father my Lord we are sincere we are honest our spirit oh God we only know of one God our Father and our Lord munene wa Israeli amukira ugoci amukira gitio amukira kwambarara na gutugira we niwe uturakirite tugakinya umuthi mwathani kiria twakuhithirie mwathani we mwihokeku muno tugikuhithia muoyo witu tugikuhithia witikio witu tugikuhithia uteithio witu tugikuhithia kirigiriro gitu and our God and our Father you have been faithful to this moment munene wa Israeli ni wambararite ni utugirite we niwe twambararia we niwe twagosha na niwe twathathaiya munene wa Israeli munene wa ita we uiguanagira tha munene wa Israeli mwathani twakuhoya nigetha uturekere mwathani urakarukwo munene wa Israeli ndugae gutuitirira marakara turekere mwathani turekere Jehova mehia maria mothe twihitie njira iria twitwarite nacio mauru maria mwathani twendete munene wa ita turekere Ngai wakwa turekere mwathani kuria tuinamireire mehianano kuria tugocete andu tari Ngai kuria tugocete mawira tari Ngai kuria twambararitie mehianano ya mithemba my God and my Father we dethrone those powers and my God we withdraw my Lord and my Father kiria giothe mwathani kiria giaku tuneanite kungi riri waku wa mwathani ni
tukwirira we uthuthuragia ngoro cia andu we umenyaga hitho ciothe munene wa Isiraeli turekere Murungu ndekera Ngai wakwa ndekera nie kiumbe thakame ya Jesu iria theragia ndungata irogetheria Ngai thakame we theragia ndungata cia Ngai irotheria ndungata ciaku thakame ya Jesu na nigetha ihoya ritu nigetha ikaya ritu Ngai ritana ritu rigukinyire Mwathani ugituteithie tondu tutire na muteithio ki we nowe ugituteithia we nowe ugituiguira tha we utwiciragia meciria mathayo gutiri undu ungikurema we muthamaki wa thamaki we munene wa nene we niwe mututeithia we niwe mutuiguiritha ona mutwenderi maundu mega Mwathani twakurokoria ithuothe tururukanite tukite mbere yaku Baba twina mabataro mwanya mehia maria mangigiria Mwathani kirathimo giaku gitukinyire munene wa Isiraeli nitwaguthaitha nitwakuhoya turekere Jehova tuiguirire thao Mwathani tukinyirie tha ciaku thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani we niwe ukirekera bururi witu nitwahera ithenya ria Kenya Mwathani Ngai wakwa mihianano magogona ona mahinya magoma maria mathathairio bururi uyu Mwathani nitukwirira nitukuhoya turekere Ngai kuri andu Mwathani magite kihoto Jehova turekere Mwathani tuiguirire tha as a country my Lord I plead for mercy I stand on the gap with your people we pray for mercy Lord for forgiveness upon our land in the name of Jehovah God in the name of Jehovah God ndugatuitererie marakara Ngai wakwa ndugatutiganirie Jehova ta bururi Mwathani tuiguire tha kanitha waku thiini wa bururi witu rekera ndungata Ngai rekera kigongona giothe warite Ngai wakwa tuiguirire tha mehia maria marathi na mbere magongona-ine mau turekere Mwathani tuiguirire tha Baba we repent on behalf of our city in the name of Jehovah God my Father my Lord this is where we reside have mercy Lord upon our city do not judge us O God do not punish us but in your mercies in your compassions that are new every morning have mercy Lord have mercy Redeemer upon our city in the name of the Lord Ngai wakirekaniro rekera tumia aya rekera thuria ya Ngai rekera nake na iretu na ciana citu hawa munene wa ita tuiguirire tha turekere Baba thakame ya Jesu etutherie na nigetha igongona ritu Ngai tugiguthathaia tugikuhoya tugikweregerera Mwathani igongona ritu ritikirikanire igongona ritu rigukinyire in the precious name of our Lord Jesus Christ ibada itu muthenya wa umuthi Mwathani twi online ona twi offline twahoya Mwathani ati ibada itu tigongona ria irimo nitoi Jehova ati ithue turihia na thakame ya Jesu nitheragio ria wothe wiriraga nikio tukwirira nikio tuguguthaitha Ngai Mwathani utwarane na ithue niwe na tha nyingi uiyuritwo ni utugi munene Mwathani ugiturekagera ritwa-ini ria Jesu ritwa-ini ria Jesu mwihoko witu hinya witu Mwathani uteithio witu niwe Mwathani tuiguire tha nigetha Jehova Mwathani igongona riri ona kiukano gitu umuthi gitigatuike kia dini kigongona gitu ti kia dini kigongona gitu ni gitukano gitu na Ngai munene wa Isiraeli twaguthaitha tuigue twaguthaitha tucerere nigetha tucenjerie muturire nayo ibada ihakirire twina rio Mwathani rigukinyire Mwathani uria mukirire muoyo Ngai wakwa thiini wa ritwa ria Jesu we niwe mutwendi ona mutuiguiritha munene wa ita nitwaguthathaia tugikinya haha Mwathani ni bara irio ruite tugikinya haha Jehova ni irathimo irio tuhete tugugithura gukwira ni thengio rekei tucokerie Ngai ngatho wapendwa ira Mwathani ni wega mitino iri okuo thakame no iraite kabara ona mogwati no maingi mirimo no miingi virus na germs iri okuo no ni kuri na Ngai uri utumite tukinye haha rekei tumuhe ngatho ni undu wa gutuhe ugima wa mwiri our Lord and our Father we are grateful and thankful thank you for the health that we can enjoy munene wa Isiraeli thank you ni gukania mathiko
wako, thengio nĩ gũkania ikuũ, thengio nĩ gũkania mĩrimũ. Ngai wakwa nĩwe ũtũigĩte tũrĩ muoyo, nĩwe Mwathani ũtũhithĩte ũgatweherania na roho wa mbĩrĩra. Ngai wa kĩrĩkanĩro rogocwo, thengio mũnene wa ita nĩ gũtũma tũhurũke mathiko, nĩ gũtũma tũhurũke maombolezi. Ngai witũ rogocwo nĩ gũtũiga tũrĩ muoyo, nĩgetha tũrere, nĩgetha tũrute wĩra, nĩgetha tũgũtungate. Ngai witũ rogocwo nĩwe twatĩa, nĩwe twambararia. Thengio nĩ gũtweherania na mĩrimũ ya blood pressure, thengio nĩ gũtwamũrania na mĩrimũ ya cancer, thengio nĩ gũtwamũrania na mĩrimũ ya arthritis, thengio nĩ gũtwamũrania na mĩrimũ ya depression, mũnene wa ita, stroke and heart failure, mĩrimũ ya ngoma. We nĩwe ũtũhonetie na arĩa angĩ ũgatũgitĩra ĩkagona gũtũnyita. Ngai wakwa nĩ twagũcokeria ngatho. Mĩrimũ ya diabetes nĩwe ũtwamũranĩtie nayo, na arĩa marĩ nayo no ũkũmĩnina. Mĩrimũ ya pressure arĩa marĩ nayo no ũkũmĩnina, tondũ we wĩ Ngai, we gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. My God and my Redeemer, I pray in the name of the Lord, receive our thanksgiving today, receive our thanksgiving this morning. Kwa maana Bwana umetutenda mema, niwe Mwathani ũtũrũĩrĩire. Etho citũ ikoretwo ikĩaria, Mwathani nĩ meikambarara, ona mĩtĩ ya mbara ĩkahagĩkwo, no Ngai wakwa ũmiunangaga, ũkahurunjĩra thũ citũ njĩra mũgwanja, ũkarũa mbara citũ, ũgatũhe ũhotani. Atumia arĩa me gũkũ nĩ Ngai ũkũmahotanĩire. Jehova, athuri arĩa me gũkũ nĩwe Ngai ũmahotanĩire. Anake arĩa me gũkũ nĩwe Mwathani ũmahotanĩire. Ciana citũ hawa nĩ iroka midterm thĩinĩ wa wiki ĩno, tondũ nĩ ũmahotanĩire. Jehova, nĩ ũkoretwo nao tamu nuthu ũkamarathima. Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa, mũnene wa Israeli nĩwe twambararia. The God who blesses the labor of our hands, tunasema ni asante. Wanabiashara wanasema ni asante. My God, all the professionals, you have blessed their minds, you have blessed their privileges, you have blessed them, oh God, in their offices, in their profession. Mwathani we mwĩhokeku, arĩa matarĩ mawĩra nowe ũramatongoria na nowe ũramaharĩrĩria, for you have a plan for them. Munene wa Israeli, twaja kusema ni asante. Hata kuwa na ibada kama hii, si ni mkono wako Bwana umefanya tuweze kukutana hapa. Our Lord and our Father, receive all glory, receive all worship. Our splendor, bring it to you. All majesty belongs to you. Niwe wekete na niwe ukoretwo na ithuĩ ira na yono mothe na rũciũ. We niwe Ngai, Mwathani nĩ twagũtĩĩa. Jehova nĩ twakwambararia, tondũ we niwe mũtũiguĩri tha na we niwe mũtũrathime. Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa, Jehova nĩ twakwambararia. Ithe witũ nĩ twagũkumia, tondũ we niwe ũtũrathimĩte, we niwe ũtũiguĩrĩire tha, we niwe ũtũkinyĩirie ũtugi waku Baba. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, Jehova nĩ twakwambararia, nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte, nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, na nĩwe ũtũkinyĩirie tha ciaku Ngai. Tuoka kuga nĩ wega, tuoka kuga nĩ thengiũ. Mwathani tũngiuga nĩũtũrathimĩte no tũhenanirie. Ithuĩ Ngai wakwa, Mungu wetu, tumeshuhudia baraka baada ya baraka, mkono wa Bwana juu ya maisha yetu. Baba wa mbinguni umetutangulia day and night. We are all product of the power of the hand of the Lord, in the mighty name of Jesus. Ngai witũ nĩ ũtwĩkĩire, Jehova Ngai nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩkĩo tũkire tũkwĩre nĩ thengiũ, nĩkĩo tũkire Baba tuge nĩ wega. Asanti Yesu, umetubariki na umetujalia, umezima mapepo, umezima kifo, umezima magonjwa, umezima aibu, na Bwana ukatuvisha mavazi ya kuheshimika. Baba wa mbinguni, we nowe ũkĩambarara, we nowe ũkĩtũgĩra. Nĩ mecitũ itingĩina rwĩmbo rũngĩ tiga rwa kuga nĩ wega, tiga rwa kuga nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩire. Our God and our Father, as others bring their praises, as others bring their thanksgiving, my God, tunahesabika pale hata nasi. We deliver our gratitude, we deliver our thanksgiving, kwa maana ni wewe, my God and my Father. Sio sanamu, sio watu, sio pesa, sio juhudi. It is the Lord God Almighty, my God
we Ngai witũ mũnene wa itorogoco Mwathani wĩ mwĩhokeku wa kwĩhokwo we nĩwe wambararĩte igũrũ mũno we nĩwe ũtũgĩrĩte mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrotĩka rĩtwa rĩaku rĩrombarara Ngai ona kũrĩ marĩtwa mothe nĩ tondũ we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ awa nĩ twagũtambũra na nĩwe twarehera ngatho ciamũkĩre ciothe awa nĩ ciaku mũtheru wa theru Munene wa ita kĩhoti wa mothe unene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe ikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we mũtheru mũnene wa ita kĩhoti wa mothe unene waku nĩ wa kũgegania rũrĩrĩ ciothe ikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we mũthe ĩndĩ twagũtĩĩa Jesũ ĩndĩ twagũtĩĩa ĩndĩ wambararĩtia igũrũ mũno ĩndĩ twagũtĩĩa nama nĩ twagũtĩĩa na twakũinamĩrĩra we mũtheru ĩndĩ twagũtĩĩa ĩndĩ twagũtĩĩa mũnene wa nena wambararĩtia igũrũ mũno ĩndĩ twagũtĩĩa ĩndĩ twagũtĩĩa na twakũinamĩrĩra we mũtheru Maandĩko wapendwa nĩ matwĩraga twĩke maũndũ matatũ nĩgetha tũtũre tũcokagia ngatho na tũkenaga na maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 5:16-17-18 verse 16 yugaga kenagai hingo ciothe rejoice always kenagai hingo ciothe rĩ it's the joy of the Lord na gĩkeno gĩtikoragwo nja witũ gĩkeno gĩkoragwo thĩinĩ witũ maandĩko matwĩraga atĩ itunda rĩa roho mũtheru nĩ gĩkeno the joy na gĩkeno gĩkĩ gĩtiumaga nja kiumaga thĩinĩ tondũ roho mũtheru aikaraga thĩinĩ witũ ũguo ũngĩkorwo ũgĩcaria gĩkeno nja you are lost tondũ you are the source of joy you generate joy it's a fruit the world is looking to you to give them joy the world is only guessing in the outside tondũ shaitani he fakes ũguo nĩkĩo ambararagia njohi andũ mageciria manyua njohi no ũkene but it is a short term gĩkeno kĩa makiumanaga na Ngai gĩ thĩinĩ witũ roho mũtheru thĩinĩ witũ I want us to pray that God will fulfill your joy that the Holy Spirit who is in us we shall give him the environment to bear that fruit nigetha ithuĩ tũheanage gĩkeno no ti ithuĩ tũheagwo ikeno ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũingĩra handũ andũ magakena because we are carriers of joy and we have it in excess tondũ it cannot be
depleted, ndũngĩmĩhũthĩra ĩthire, ndũngĩnina Ngai. The joy, you should be overflowing. And ikio Paul oigaga, rejoice in the Lord always. And again I say rejoice. He would emphasize it's not a request, it's an order. And the one producing it is in us. Na nĩkĩĩ kĩragĩtũma tũtirĩ na gĩkeno? Wathiĩ mũciĩ no marakara, no ruo. Ona wĩ biacara-inĩ andũ matirahota kũgũra biacara nĩ ruo rũrĩa. People are so angry. Temper iko juu sana. Because there is no joy. We want to pray that God will give us joy. Hĩndĩ ciothe. Praise God. Ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa verse 17. Maandĩko makoiga hoyagai mũtegũtigithĩria. So the line of heaven, thimũ ya Ngai ndĩbatiĩ kũhang'wo. You should stay on the line. Ifatiĩ kinya mũndũ ũngĩ akũhũrĩra akaiguaga engaged. Akwarĩria akaigua ndũroima raini ya Ngai. Akwarĩria akaigua ũraitĩkĩrĩra Ngai. Aimana ruo akaigua thayũ, because you are on God's line. That call line nĩ kũhoya ũtegũtigithĩria. Andũ maihũrĩtwo nĩ mũhahi tondũ nĩ mehereire raini ya Ngai. Ũguo raini ciao nĩ cia andũ. Raini ciao nĩ cia ũrĩa ũyũ athũire. Raini ciao nĩ cia ng'ania ciragia ndikagĩa. Raini ciao they are malicious. They just want to abuse you. Ona rĩmwe kinya ũgetigagĩra ũgĩshare thiri ciaku na mũndũ tondũ ndũĩ rũciũ agakĩahana atĩa atũrĩa akũnyitĩte hostage. I want us to pray that our time will be spent on the line of God. Hau nĩho mũndũ eitũrũraga, hau nĩho arĩraga, hau nĩho ayanaga thiri na ndũgacigua rũciũ. That line of God, pray continually, pray without ceasing. Nĩguo maandĩko maratwĩra nĩgetha ũikarage ũkenete hĩndĩ ciothe. You must be in conversation in the spirit. Nĩkĩo Roho Mũtheru aikara thĩinĩ witũ. In fact, wĩra wa Roho Mũtheru is to intercede for us. Atũteithagia kũhoya. Maandĩko matwĩraga atĩ kinya Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe, and his work is to intercede for us. So Jesus is interceding for us. The Holy Spirit is interceding for us. Why would we fail? Why can't we make it? With the operations of the Almighty power backing us up, how can we get it wrong? It is unimaginable. And you know what? That's where we are. Twaragia na andũ aingĩ twendaga kũhang'o andũ arĩa tũrecira no matũteithie, but the line to remain on is the power line, the line of prayer. Tuhoe Ngai atũteithie kũhoya. Praise the name of the Lord. Tutige kũboeka nĩwe, tutige kũnogio nĩwe, tutige kũmũtua wa Sunday kana wa rũcinĩ ũgĩũkĩra na ũtanarĩa irio atĩ na hwaĩ-inĩ mũtanakoma. That is religious. Kũu nĩ gũtuĩka mũndũ wa dini. Being prayerful is that desire that my daughter has. Tarũ nĩ njũĩ somewhere around kĩrathi kĩao, no tondũ marĩkagia mbere itũ ndĩmuonaga akĩũrũra haha, ti ũkĩanjĩre ũndũ just to hang around me. Mũkũmuona ahĩtũka haha oke andũgĩrĩire. That's a relationship. Akore wabici, she can attend to anything. That is the relationship. Atĩ nĩ ũraria na Ngai during time, during out of time, anytime, continually. Praise the name of the Lord. Ndũrerwo atĩ ũthiĩ prayer center kana wĩ gwaku bedroom kana kuna kũguo theory. Make sure that you are online. You are hanging on. You are not hanging up. So you must make sure you are talking to God. Na ya gatatũ ĩroiga atĩrĩrĩ verse 18, because I want us to pray in that line. Tondũ mathĩna maingĩ marĩa twĩ namo is revolving the three areas. Andũ aingĩ matirĩ na gĩkeno ona gũka kanitha-inĩ. Ona maithori mangĩ ti makũrikĩra mahoya-inĩ nĩ ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ. Because there is no joy generated. Tũhoyaga hĩndĩ ciothe. Maũndũ ĩgathiĩ ĩkoiga maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Ngai ngatho. Maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Ngai ngatho. That in all circumstances be thankful to God. Gũcokeria Ngai ngatho. Gũikaraga ũkenete, kũhoyaga ũtegũtigithĩria na gũcokagia ngatho. Tũkerwo nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. The will of God for us is to rejoice always, is to pray, is to
talk to him always is to be grateful in any circumstance. Why? Why should we rejoice? Why should we pray? Why should we be grateful? The Bible tells us in Psalm 62 and verses 11. Psalm 62 and verses 11. With that line. No shokagerie Ngai ngatho hindi ciothe ni undu wa kumenya in Psalm 62 and verse 11. Nitware verse 11. Just press the second verse. Verse 11. Verse 11 yegutwira atiriri ni tondu hinya wothe ukoragwo thiini wa Ngai, for all power belongs to God. I will rejoice because all power ya guthondeka maundu mothe ikoragwo na Ngai, na nikuhoya itekutigitheria tondu hinya wothe ni wa Ngai, na nigucokia ngatho tondu hinya wa guthondeka maundu magirire ni wa Ngai. Tatuhe verse hiyo, I want to read it and then we pray. Ngai nioigire uhoro uyu rimwe ona nikeri nie ndanaigua uguo atia ati hinya no wa Ngai. All power belongs to God. Ati Ngai nioigire uhoro uyu rimwe ona nikeri nie ndanaigua uguo. What did you hear once? Then you heard twice. You heard that power belongs to God. Yagithuguroiga that power belongs to you, O God. Ati hinya no wa Ngai. Uguo tutigukena ni uria maundu mahana, no hinya wa gutuma tu generate gekeno we thiini witu. Turi thiini wanja tondu ni Roho Mutheru urehaga itunda riu ria gekeno. Tutigukorwo tukihoya ni undu wa mathina kana ni undu wa maundu kwagira, no ni tondu we are in communication with our Father. Tutirariria Ngai tondu ni aheanaga indo, no ni Baba witu. Even when I have nothing, I have everything around him. Na nigucokia ngatho. Why are you grateful? Yet you can see around sufferings and whatever it is that people are going through. It's because I know that in all circumstances, God carries the power. Praise the name of the Lord. Todo I'm sure, I have no doubt in my mind. Atigikeno kiumaga kwa Ngai. Mahoya mathiaga kwa Ngai. Na ngatho ni Ngai wa mukagira. Maundu maya matatu ni ahotaga tondu niwe mwene hinya na ni egutuma umeke na ameke. Praise the name of the Lord. Gwenda kuhoya hamwe na andu maigana na haha uguo. Keiturugame na iguru thiini wa ritwa ria Mwathani. We will have these 5 minutes of prayer, believing God together. Na gwenda kuhoya na andu hihi nduri wira, I want you to take a step of faith. We will pray that because power belongs to God, God shall open your door in the name of Jesus. Na nikwenda kuhoya na mundu biashara yaku ndireka wega kana wira ine kurio rutaga gutirathie wega. We want to pray. I'll pray. I move to pray with that category of people. Mundu tari wira, mundu biashara yake ndireka wega, na mundu wira ine waku akoroni kabuni uri kandi kwandiko wandikitwo professionally, it is not well. You want the Lord to come through. I want to believe with you and God shall do it. Praise the name of the Lord. Tukeina gifuko giki kimwe kia worship. Just make your way here. I'll pray with you, and the others you will pray that the joy of the Lord will fill you, that you will be grateful to God, and that you will pray continually in the name of Jesus. Matego shaga na makanida madeno muiregerero wana godie matuine ehio hamwadhani o
tonye ngoro yakwa thĩinĩ ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkenge kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanaye Jehova ũrĩ thĩinĩ wakwa. Igora kanua gaku ere Mwathani gĩkeno kĩama kiumaga gwaku. Gĩkeno niĩ ndigũcaria nja, gĩkeno gĩ thĩinĩ wakwa. My God and my Redeemer, the power to have joy comes from you, my Lord. My Father, I pray ati muturire wakwa wina gikeno kia Ngai, itunda ria roho ria gikeno nie ni nguriciara thiini wa ritwa ria Jesu munene wa Israeli. Andu aku mena ruo, andu aku mena maithori, there is no more joy. My God, I pray in the name of the Lord that the Spirit, the Holy Spirit in us will generate that joy thiini wa ritwa ria Jesu. Baba, tutigwetukania ithuĩ nĩtũĩ gĩkeno kiumaga kwa Ngai munene wa Israeli. Ndahoya kanitha wĩna gĩkeno, ndahoya itũra rĩna gĩkeno, ndahoya bũrũri wa gĩkeno. Ngai wako, I pray that the men of God, the women of God, the children of the Almighty Father will have the joy of the Lord. That Father, we shall rejoice always, and we shall, God, rejoice again in the mighty name of the Lord. Munene wa Israeli, mahinya maria matutindikite gĩkeno gĩkehera. My God, we stop them in prayer, we rebuke it in prayer. Munene wa Israeli, aishia gĩkeno kĩrĩa gĩothe gĩũkaga gĩgatũhe pressure. Oh my God, I pray stress is taken away. Oh, depression is not our end. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Munene wa Israeli, moritũ marĩa andũ aku makuĩte makeheria gĩkeno. Ngai wakwa ndahoya, may there be joy now in all circumstances. My God and my Redeemer, Munene wa Israeli, you have told us to pray. I pray with your people, my God. I pray with your people now that the line of prayer will never hang up. The line of prayer will never be down in the name of the Lord. Munene wa Israeli, tukuhoya tuwe muciĩ, tukuhoya tuwe wĩra-inĩ, tukuhoya ũtukũ, tuhoe mũthenya, tukuhoya tuwe prayer center, tuhoe tuwe kĩgongona-inĩ, tuhoe Mwathani tuwe thabarĩ-inĩ, in the mighty name of the Lord. My God, we know you are our Father. We don't come for things, but Father, we keep in touch. My God and my Redeemer, tuhe hinya wa kuhoya, tuhotithie kuhoya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twanaria na andũ magatũfail Mwathani, twanera na thiri tũgatuĩka ngombo yacio. Munene wa Israeli, my God and my Redeemer, I pray that we shall break through in prayer in the mighty name of the Lord. My Father, we are catching the spirit of prayer. We shall seek for places of prayer. We shall be in the fellowship of prayer. My God and my Redeemer, ũtwĩraga tũringaringe na nĩ ũkũhingũra, ũgatwĩra tũhoe nĩ ũgũtũhe, ũgatwĩra Mwathani tũmathe nĩ ũkuoneka. My God, I pray, my God, I pray in the name of the Lord. Jehovah God, ngatho nĩ ũtwĩkĩte wega, hatũkinyĩte nĩwe Baba in all circumstances. My God, we are thankful. My God, we are thankful. My God, we are thankful in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Munene wa Israeli, when they were ũrathimanaga na biashara nĩtwagũcokeria ngatho. Nĩwe ũrathimĩte wapendwa aya na biashara. My God and my Redeemer, ndahoera ahũri a biashara aya atĩ Munene wa Israeli, biashara ciao nĩ irarũgama, biashara ciao nĩ irarũgama, biashara ciao nĩ ndathime. Mwathani Ngai wakwa, any threat to the businesses of these people, Munene wa Israeli, ikabili katika jina la Yesu, ikabili katika jina la Yesu. Maadui wa biashara, mapepo yanayopinga biashara, Baba tunayainukia. You said whatever we bind here will be bound in heaven. Bara iria mararoa thĩinĩ wa biashara, I join them in prayer. I join them in prayer. My God and my Redeemer, we push the enemy. We stop the plan and the program of the enemy. We crush it in the name of the Lord. Oh my God, I pray. Biashara ici nĩ ndathime, biashara ici nĩ hingũrĩre. Customer nĩ mekumenya, customer nĩ megũcaria endia aya, service providers aya kũrĩa makoragwo, namba ciao nĩ megũcicaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I pray that
online. They are flourishing. They are blossoming in the mighty name of the Lord. I will pray, my God. Biashara isitirathira, biashara isitirahingo, biashara isitirataho, biashara yothe inaroni, mwathani nirareha in the name of the Lord. Biashara yothe baba eitora ineriega, gotire mundu rameheria in the mighty name of the Lord. Ngai wa kirikaniro reke aya tondu mekio, ngai wako merathimire, ngai wako matirire githithi, umahe wega waku in the precious name of Jesus. Munene wa Israeli, rathima ya mandikitwo, ngai wako ndamarathimithia o uria maragerera akorwo ni promotion ciao sikinyangeirwo. I pray, my God, open their door in the name of the Lord. Mahingurire promotion ciao ngai, kugikinya ni mishara yao itari yagarurwo ngai wito. I pray, my Lord, irarivaiso upwards in the name of Jehovah God. Munene wa Israeli, agikorwo ni haria marutagira wera na tiho mathomeire ngai wakwa, kugikinya ni promise unetwo. Jehovah God, restore your people, bless your people, bless their companies, bless their offices, bless their employer in the mighty name of the Lord. Ngai wa kirikaniro ayothe ndamahoera mundu wothe wina arutia wera, arutia cia wera mena bidii ni marenda wera marauruta tari wao metigirite ngai in the mighty name of the Lord. Ndahoera bosses cia andu aya ati mwathani maramatiriti wega in the mighty name of the Lord. Ngai wito rathima andu aku baba, igua ihoya riri ngai, ahoria ya biashara na yothe mandiketwo haria hena thina hathondeke, haria hena thina hathondeke, haria hena thina hathondeke. Uhe andu aku thayo, uhe andu aku competency, umahe favor in the mighty name of the Lord. Ngai wa kirikaniro na kioria we haha na ndari wera riu ndamuhoera mwathani ngai wakwa. Opportunities come from you. This economy is too big, this economy is enough, my God, to host every career. I pray, my God, ayothe mathomete university, ayothe mathomete college, ayothe mathomete baba kothi iria mathomeire ngai wakwa ndamahoera reke mone wera ngai ona kuri amwe baba casual laborers na meha matikoretwo makiona chances ndamahoera ngai wake gokona mahingurire mirago mahe idea amwe ni idea menacio na itire ciambiriria. I pray with them, my God, I pray with them, my God, that you are coming through, you are blessing the labor of their hands, you are moving in their lives, and their lives are never the same again. Munene wa Israeli, aria mahoyaga ni maheago, aria marigarigaga ni mahinguragiro, aria mamathaga ni makuonaga, uguo niguo tweka. Ndahoera ndungata ici baba, reke moranwo na thina, reke moranwo na thoni, reke marathimike aria mahetwo warning letters. Munene wa Israeli, mena portion ya anointing ni arathime aya matira kionja ni arathime tondu ni arathime ni ngai ngai wakwa. Munene wa Israeli, I pray with this dear ones of God, amwe methe cianaja maraturumirira online maroiga that is my prayer. I join them online and I pray with them, my God. Open that door, make that door in the mighty name of the Lord. Intimidate the enemy, become an enemy to our enemies in the mighty name of the Lord. My God and my Redeemer, bless these dear ones, walk with these dear ones, lift them, my God. Kabuni haha na nikuharera hara miabaralie kai mwathani mecokerie wera murathime mweneyo in the precious name of the Lord. Ngai wako rathima ndungata ici ikandungata ici wega no makinyerie tha ciaku kai. We pray a prayer mwathani yako macokeria kirathimo kiao kai no ria we haha arenda gucenjia wira ona ni kurizaini arizainete muhingurire wira ucio ungi muhingurire murango ucio ungi in the mighty name of the Lord. I pray, my Father, ati ndungata ici ciothe ci haha baba, they will count in the marketplace. Kwina share yao kuria wira-ini na mwathani aya tia ku negotiate ati kamweke kanini. They carry God, they are ambassadors of the Most High God. Munene wa Israeli marothie na anointing yo ya hinya wa Ngai mirango ere hinguraga matamihutĩtie because they have done their work on the mountain. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu mwathani biashara icio nĩ ciarũgama, mawĩra macio nĩ mathondekeka na irathimo cia ndungata ici nĩ maciamũkĩra. They are being located by their destinies, they are being located by their blessing in the name of Jehovah God. Kĩrathimo kĩu nĩkĩo twamũkĩra na nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ waigua na biashara aya nĩ wa marathima, mawĩra maya nĩ wa mambararia, mĩrango yao nĩ wa mĩhingũra, and the door that the Lord has opened, nobody can shut it down. My God and my
Father, we declare and we declare Yes, that Lord. we are blessed to be Name of cast. Jesus. My God, my Redeemer, Yes. we are too blessed to be cast. Yes. Almighty God, Almighty Redeemer, Yes. lift the standard. Walk with your people. Make a way for them, O Lord. Yes, Lord. Let them, my Father, give a testimony Yes. that after this prayer, Yes. you came through for them in the mighty name of Jesus. Mwathani, Yes, Lord. lathima ngopo na ndungata ciaku Nĩguo Ngai. na ndukareke matangĩke ngoro na atia. Nĩguo Mwathani. Rĩu Mwathani tũcemanie harĩa ũira ũrutagĩrwo. Nĩguo Ngai. Mũndũ akiuga twahoire Ngai agĩka Yes. tondũ nĩ wĩkaga. Kĩrathimo kĩu nĩkĩo ndamahoera Yes. na nĩkĩo Mwathani ndamarekereria na ũndũ wa gwĩtĩkia na rĩtwa rĩrĩa rĩhutagia Baba, Yes, Lord. rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Thank you, Jesus. twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen. Mwathani amũrathime na Mwathani amũhingĩrie na mwekĩrwo nĩ Ngai mũtikanariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. I want us to make this last prayer. I want us to pray. You will not pray for yourself, but you pray for the worshippers, this worship team. Ningumulia worshippers, mkaribie tu hapa, mpige magoti, tuanenee baraka katika jina la Yesu. Yes, you leave your instrument and come here, kneel down. We want to pray. See, they are blessing to us, and we know that these are frontliners, that they are there in front before an arrow comes to you. We know that the devil is strategic. Jesu oigire ati tho ĩringaga mũrĩithi nĩgetha ng'ondu ihurunjũke. We want to cover them, to speak blessing upon their families, upon their careers, upon whatever they engage. We also pray for the gift in them, and we speak that they are lifted by God in the name of Jesus Christ. Ndukiwe moko na iguru umarorereirie warie kirathimo as the Spirit of God leads you, and bless them in the name of the Lord. Our Father and our God, in the name of Jesus, I pray, O Lord, for these worshippers in the name of the Lord. And my God, I minister in the name of Jesus, that Almighty God, Almighty Redeemer, the anointing that, O God, you have put on them, nobody, O God, is able to thwart or interfere with that anointing in the name of the Lord. Father, I speak your blessing upon them in the name of Jehovah God, and I pray that in the name of the Lord, whatever it is that is a prayer that they make before you, O God, Father, it comes direct to you. Father, you will carry their pain, you will carry their experiences, my God, and I pray that you shall fight their battles in the name of the Lord. Every door they have ever knocked, let it give way in the name of the Lord. Every blessing they have claimed, let it come to pass in the name of the Lord. Father, I pray, cover them with your precious presence, oh God. They help us to worship you. My God, they worship you in truth and in spirit, oh God. And while in heaven you receive glory, I pray now, hey, may their blessing now arrive on time. May there be instant blessing that they are partaking now on this altar they have served you from. May they partake in the name of the Lord. May they hear God walking in their lives. May they experience the hand of God orchestrating every plan in their lives in the mighty name of the Lord. Father, I bless these worshippers, and I pray, oh God, that no arrow formed against them, no weapon formed against them will ever penetrate their space in the name of Jehovah God. Father, you told Abraham in Genesis 15 that you are the shield. My God, I pray you cover them as a shield, that my Father, you shall counter every power and every enemy against them in the name of the Lord. Baba wa mbinguni, wale wako na familia zao zimesimamishwa na Bwana. Baba wa mbinguni, hazita yuba. The devil cannot thwart their program, cannot affect their marriage, cannot stop their families in the name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndahoya ya gũtirĩ mathiko mao tũkabanga, ndahoya ya tia kuonagwo thibitari, ndahoya ya baba tia gũcambagio atĩ matirĩ mbia matirahota kũgũra kĩna. I pray in the name of the Lord, for they serve from a higher altar. I ask you, my God, lift their standards in the name of the Lord. Let their anointing never be ashamed in the name of the Lord. Let the anointing on them, oh God, command respect and honor in the mighty name of the Lord. Ayatia kũgũithagũithagio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Airĩtu arĩa me haha nĩ makahikana kĩhiko kĩrathime, anake arĩa me haha nĩ mageka kĩhiko gĩtheru. They are blessed in the name of the Lord. They are anointed in the name of the Lord. My God, every chain that could have been holding them, we
break them in the name of the Lord. We break that chain. We declare total deliverance in the mighty name of the Lord, that they have the full access to the abundance of our Father in the name of the Lord. Mwathani ayatia konyororagio makenyarara ayatia goikagerio mehoa magatera kanitha aya mena hinya wa Ngai na niagitere. Their covering is active and alive in the mighty name of the Lord. Monene wa itamaretwa maya meifukuini riu ria muoyo. Monene wa Israeli, watch over them. You are our chief shepherd. My God, I pray that where green pastures is found, where those cool waters are found, you shall shepherd them to those areas in the name of the Lord. I pray they are healed. I pray they are restored. I pray that they are in the perfect health of God in the mighty name of Jehovah God. In the precious name of Jesus. I pray that battle is no longer them. My God, I pray and you are taking it over. You are the mighty man of war. Crush their enemies in the name of the Lord. They shall fan it into flames in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Father, I pray that these are anointed. Na todo mwathani utura kira tukuhanda nikyo tukagetha. Aya marahanda gwaku reke magethe hinya wa Ngai na irathimo cia Ngai. My Father, leading this whole church, Father, we lift our hands and we minister blessings. Let the heaven comply and cooperate to minister the blessings. Todo Ngai utwirite kiria tukohora ni ugakiohora. Irathimo ciao nicio tuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kumagia na rĩu mwathani matigũkorwo na mĩtangĩko, matigũkorwo na mathĩna, tondũ Ngai witũ, you have taken over. Bless them, Lord, and walk with them. This is our prayer over them, a prayer of faith. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. May the Lord bless you, and may the Lord add to you more blessings, double portions, overflowing. And there is what Moses said, that there are certain blessings called overtaking blessings in Deuteronomy 28. Gayaro muheira thimo icio na wega wake umuigane. Bwana sifiwe. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tuhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtũre magerio-inĩ no gũtũnokia ũtũrũkagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene ona tene. Amen, amen. Rekei tu appreciate mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rekei tu appreciate the worshipers. May the Lord bless you in the name of Jesus, in the name of Jesus. Na no nyende ugeithie andu eri atatu umere gikeno kuhoya na ngatho nimo maundu maria Ngai aheaga mundu hinya gwika uguo mwirehe smile karago kenete na wona ndarakinyirika utigane nake woyo ucio ungi umwire gikeno mahoya na thayo icio nicio mwathani aroiga tugie nacio in the name of Jesus Christ. May the Lord God favor us in the name of Jesus. Hallelujah. No tuikare thi twipere-ini ya Ngai na nigucoka hand over microphone ino kuri the worship team. Karibu sana Pastor Lea. Iketo appreciate jugata ya Ngai agiuka in the name of Jesus. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Eithio cio ngĩmwĩra wĩ mũthaka na wĩ mũrathime. Na ndakĩra nĩ gũkuona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Amen. Nĩtũkwenda kũgoca mwathani na rwĩmbo na nĩngwĩta Dominic na Sam tĩkĩrai kũnguhĩrĩria haha ũguo nĩgetha tũgoce mwathani na rwĩmbo na Ngai witũ nĩ ma appreciate ni magĩũka. We are forming a band. We are forming a band.
piga makofi. Te
celebrate Jesus. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Appreciate the team. Tukwendaga koina rĩngĩ no nĩ tuona twaina mũno hana Dominic na Sam. Ũmũthĩ mũtikoigua kiugo, tutikwenda kũmũhĩtĩria. Rĩu mũgoka tene mũgathikagĩrĩria bandi ĩno itũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũrĩ a mũrĩhĩrĩga wa Juda na mũritani ũrĩa wa Daudi. Mwathani aromũrathima inyuothe nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na itaneta ndungata ya Ngai no nyende kũria kana tũrĩ na ageni matũcereire gũkũ nĩ Voice of God Church and Ministries kũrĩa mũgambo wa Ngai ũthamakaga. Twĩna mũgeni ũtũcereire nĩ wega ũrũgame nĩgetha tũkũ appreciate na tũkwĩre karibu. Tuko na mgeni, twĩna mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo ĩ mũgeni nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai, nĩ ngũkũria na gĩtĩo ũrũgame na ithuĩ nĩ tũgũkũ appreciate na tũkwĩre karibu. Kuna mgeni, let's appreciate her. Karibu sana. We have two visits. Appreciate them. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Ithuĩ tũtagwo Voice of God Church and Ministries kũrĩa mũgambo wa Ngai ũthamakaga. Na after the service Mrs. Gikonyo etekira kurugama nigetha uguke na kuu na yo riganĩtie na mũgeni ũkĩra ũmũgeithie ũmũhagie ũmwĩre karibu. After the service this lady nĩ mũgũcemania nake, nĩ akumuonia hana mũgũcemania na our pastor. Na Gikonyo riganĩtie na mũgeni rĩ ndũgĩtĩkĩre gũkĩra ũmũhag ũmwĩre karibu sana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Gĩtĩkĩra kũrũga yo riganĩtie na good mũtikũmenyaga nĩ kaito ma appreciate. Thank you so much. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Na after the service nĩ tũgũcemania na nĩ wega na Ngai amũrathime. Na niĩ ngetwo Pastor Lea Kĩnyanjui na nĩ honokete na ngenda Mwathani ũndũ wa kũnjiguĩra tha na kũhonokia, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmuona inyuothe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani aromũrathima. Nĩ mahinda mangĩ makinya nĩgetha tuge kiugo kĩa Mwathani maũndũ mothe nĩ magathira, kana to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo no kiugo kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai nikio gĩtũragia mũndũ muoyo. Mwathani arogocwo. Na rĩu kiugo kĩu nikio ngwenda tũharĩrĩke nĩgetha tũkĩigue, na ndĩmũria na gĩtĩo ithuothe tũrũgame to welcome ndungata ya Ngai gũka gũtwarĩka itũmũ appreciate ya gĩũka gũtwarĩria ũrĩa Mwathani amũharĩrĩirie tũhũre rũhĩ nginya arĩkinya haha ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Karibu sana mtumishi, na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũtũra wĩharagĩrĩria nĩ ũndũ wa ithuĩ. Mwathani agwĩke wega na nĩ tũkwendete na nĩ tũgũtĩĩte. Nĩ magũtĩĩte na nĩ makwendete no niĩ mũno. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe, na tũgakĩra nĩ tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Mwathani amũkĩra ũgooci na wamũkĩre gĩtĩo. Na nĩ makinya mahinda mangĩ Mwathani tũkũigue kũgerera kũrĩ ndungata yaku. Ndamwambararia kũrĩ we Mwathani, na ndahoya wĩtĩkĩre kũmũhotithia kwaria ũrĩa ũmũharĩrĩirie. Roho Mũtheru wa Ngai mwĩtongorerie mũhe that courage na boldness ya kwaria kiugo gĩaku kũrĩ ithuĩ. Rĩu Mwathani mũrathime na ũtũrathime na warĩria maroho maitũ hawa nĩ tũthikĩrĩirie mũgambo waku thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya. Karibu sana mtumishi, rekei tũikare thĩ. Amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Munanipata pale nyuma? Kama unanisikia nipungie mkono. Asante sana. I thank God kwa sababu ya this afternoon. Mungu ametujalia, ametubariki na tunashukuru. Ndamuona nĩ ngenaga na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũtũiguĩra tha. Na ngacokeria Pastor Lea ngatho mũno tondũ mũtananyona ngoragwo nyumĩte gwake. Rĩ ingiuma thayũ gwitũ ona ingĩũka haha ndingĩkorwo ndĩna value nene nĩ ũndũ wa struggle, na nĩ njũĩ mwana korwo mũtarĩ na thayũ mũkaigua ũrĩa mũndũ akoragwo wĩ dry kana ũkĩgerageria kũnyitithania maũndũ. And so I thank you Pastor Lea. I thank God that you are my special gift. Na ndacoka ningĩ ndamuona ithuothe twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ndĩramenya Mwathani nĩ egwĩka ũrĩa abangĩte gwĩka, nĩ egũtũkinyanĩria harĩa endaga tũkinye. Kĩrathimo gĩake nĩ egũtũhe tondũ nĩ mwĩhokeku wa kwĩhokwo. And so all of us who are here twĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha atũhe kĩrathimo. Ndagĩka iria nini ngũkorwo na ithuĩ haha ngwenda tũrore
taturoga kurikireria mweri wetandatu because Sunday will be the last Sunday of June. Na mweri uyu mwathani atwambirie guturuta uhoro wa mundu nake. Number 6 tukiuga it's a number of man. It symbolizes man in much of the text. Athikinyona hinde ya muthia riria ngoma agatua kunina andu akamekira namba iyo itagwo 666 tondu niyo namba ya mundu. Na iyo 666 ni kuga ni mundu we wiki bila God. Yeah. And then he will be destroyed. No ithue nitui ati Ngai ndatutigaga nikio kinya roho mutheru aikaraga thiini witu. So we are talking about God and man tondu twina Ngai. Riu mwathani agituruta agitwira atiriri niui wewe yo gitariria ngiuga ati hinya wa mundu umanaga na uria ui knowledge. In fact yona ni matwiraga rimwe in the corrupted world matwiraga it's who you know. Mawabici maingi uthiaga ukoria uyu ona ingiagwa ya amwe aitu twi guku ni twi twaheirwo wira ni gukorwo twi mundu knowledge. And so knowledge is power. Now about God and yourself, what do you know? Kiu nikio gitumite Ngai atwandikire maandiko na agacoka akahaririria ndungata iria cigututaurira maandiko nigetha tumenye tondu witikio umanaga na kumenya, witikio ukaga na undu wa kuigua na kuigua kiugo kia Ngai. So it's all about building the knowledge and perfecting the knowledge nigetha utauku ucio niguo kuhotithagia gwika uria ubatie gwika. Gwiraga aria tuma nao first service ati kuri hindi ndathiaga Nyahururu na ni ndaigirwo muno ni borithi bara ni tondu ni manjitirie license na diari nayo. For some reason I don't know how I misplaced my driving license inside the car tondu ndacokire kumiona ninge ndarugamio ringi ngitio license ngihuguro haha murango-ini ngithi ngikora iho ngimune. No mbere yo ri ndarugamitio yari hau na ndimenye no ni manjigire muno hau makijira mpaka utoe license. Riu ndacokire kumenya thutha-ini ati watho wa barabara ugaga ati ugikorwo tari na driving license ubatie kumera watho heaga mundu kuma mathaa 24 nigetha oneane license. Ndubatie kurugamio kuri urathie license ukigatite na gutiri mundu utangiriganirwo. No riu ni undu wa ukorwo ndiwe murugendo rwakwa rwacereirwo mathaa maingi muno hakuhi ndindikwo hakane ni tondu ni urarigwo gwika atia na kuria ndathie mathiko na no kinya thie. Sometimes when you don't know you become a slave even to people who shouldn't be your masters. Oguo riria utoi ukoraga ukihiurio ni anabia mathara, ukahiurio ni atungatiri aria marenda kumanipulate andu, kana ukahiurio ni mwenzako uria mujuaji ugekora ni watonya irima kana ni wategwo kana ni wathukio. Not have the knowledge. From here you will be delivered through knowledge. Praise the name of the Lord. Ni uri menyaga uhoro wa Ngai tondu uhoro wa Ngai ti hitho nikio Bible ya mundu wothe. It is no secret anymore. Na nikio twina roho mutheru is our teacher to demystify any mystery nigetha tuhotage gutauka uria Ngai aratwira. Riu Ngai na mundu ri mwathani agitwariria kuma first Sunday iria twambiriirie agitwira ati mundu ni amuhete wathani wothe, dominion. Mundu eno hoti wa kuhinga kana kuhingura. Mundu eno hoti. You can declare something. Your tongue has the power of life and death. And so you carry power within yourself. Na gwaragia goiga aria twari na inywe muthenya wa gwataniro ya Wednesday. Na niwega moga gwataniro. We studied about a very powerful woman called the Shunammite woman. Na mutumia ucio twiragwo atiriri ati Elisha ni undu wa kuria gwake na kunywa gwake na gukoma gwake, Elisha ni amurathimire akimuhe kiria mbia ciake itangigura, akimuhe mwana wa kahi tondu ndari. Muthenya omwe kahi ni gakuire, mbia itiriukagia mundu, no Elisha agiuka akiriukia mwana ni undu wa wega uria mutumia ekite. The power of good deeds. No maandiko patire ndira turore thiini wa 2 Kings 8 eniwa atiriri ati hindi mwe gukigia ng'aragu bururi wa Israeli. Nimukuririkana wega ati Elijah ni ahari no hoti wa kuhinga matu gutikoire na ni ahingite miaka 3 na nuthu gutari mbura. Riria atuire guthie
hari kirikaniro magiire na Elisha. Elisha magiana nake ndarenda kumutiga. Elijah ne amwirire on one condition: if you see me go, ask what you want. Nake akimwira nie ngwenda hinya waku maita meri. Elijah akimwira wanyona ngithie ni ukwamukira. Na nima ne amuonire akiona ni oyo ni barathi cia mwaki na ne athie. Akimwira mwathi wakwa no adiga. Nake akimurekeria nguo ya iguru. Thini wa 2 Kings yo yugaga atiriria Elisha okire ko declare. Elijah adeclarate ngaragu ya miaka igana 3.5. No Elisha adeclare ngaragu ya miaka 7. The 7 years tondu we ari na double anointing, ari na Elijah ya bere maita meri. Uguo we da declare ga 3.5, adeclare ga 7 years. Na hau neho kiri agikora mutumia uria mucune mure wa muteithitie akimwira guku ni gukugia ngaragu ya miaka 7. Ndirenda gugutara we na family yaku mumagare muthie bururi wa Filisti, muthi muikare kou kinya riria ngaragu igathira. Tondu the power of good deeds ni uhoti munene muno ukirutira Ngai wera. Ngai no akuhetukie a make sure ituriu ni ria kweherera. Mutumia ucio agitarwo ni Elisha akirwo iguru riroiga miaka 7 guku andu mekurwara makue na mathine na mahute, no we ni wega uria wanjikire miaka yo 7 ni ndakuhonokia kuro gacarie. The amazing thing is mutumia uyu riria miaka 7 yathirire, riria acokaga agikora Gehazi ari personal assistant wa Elisha. No Gehazi afatia mukire 3 ti double. Ukiuma double ithiaga iri kwiweki quadruple kana triple. Okay. Ni hari 1, ni hari double na triple. Gehazi ari amukire triple agikoro sequence yari yo. No Gehazi atwikire nothing. Reke twabe turiganirwo niwe gutwika nothing, twabe tumuone something. Muthamaki uria wathamakaga ri ni aiguite ngumo ya Elisha, no ndari nama tondu ndakoretwe ku Elisha akiruta wira muno. Agita Gehazi akimwira atiriri, ta ndariria ndeto ya Elisha cia mairia neka na maundu maria njiguaga kana nimo. Riria aragio horo wa mwana uria wariukirio uria waheanirwo ni Elisha, agicoka akiriukio nyina ari wako wa Shunemu. She is called the Shunammite woman. Akigweta hau ri mutumia uyu nake agikorwo miaka 7 ni yathira, nake ni gukaroka kwi muthamaki tondu ari mutumia mutongu na ndirenda kwari horo wa tonga. Ari mutumia mutongu agiuka kwi muthamaki nigetha orie muthamaki, guku ni ndathamire 7 years ago, ndari mundu mutongu ndina githaka na mucie, ndirenda riu heo marua ma ku resettle officially. Na corruption yari iguru muno hindi yo. Uguo mutumia o likelihood ndangianengerirwo mucie wake tondu ni orire economy yo miaka 7. No riria Gehazi arutaga uira wate hindi imwe Elisha ni ariukirie, ni aheanire mwana agicoka akimuriukia, na we Gehazi ari muira. Mutumia uyu agikinya Gehazi igire atiriri, muthamaki, mutumia uria ndirakwira uhoro wake ri uyu, mwana uria ndirakwira waheanirwo na akiriuka ri uyu. Muthamaki akimuria, madam, nima uguo Gehazi aroiga niguo? Nake akiuga, mwathi witu uguo noguo gutarie, ni nie nyina wa mwana uria wandaheirwo ndiari. Agicoka agikua akiriuka, ni nie. Muthamaki akimuria, ukwendaga atia? Ehe ngukite gukwira ndacoka nigetha njokeri indo ciakwa. Muthamaki agita mundu mwe wa thirikari akimwira mutumia uyu athie akuonie gwake, acokerio gwake, na andu aria mana ikara kuo na makari makuo mamucokerie indo cia miaka 7. Tondu wona watungata Ngai gutire mundu ungi gutunya kirathimo giake. Praise the name of the Lord. Watu arana na Ngai, utungatire Ngai umwendete, arikuhonokagia ngaragu-ini na agacoka indo ciaku ciothe agagucokeria, because God is so faithful. Riu ri mutumia uyu agicokeirio tonga tondu ari naguo. Riu thiini wa study ria tureka ya June ni ati mundu ni aheirwo dominion, nayo niyo kinya Elisha ari nayo, ati ni arahota gukomandi miaka 7 ya ngaragu. Elijah ari nayo, ati Elisha ni arahota gukomandi mwana heanwo na mwana ariukio. The power of dominion. Tugicoka tukiaria uhoro wa last Sunday but 1, ambassadorial capacity, ati mundu ni ari no hoti wa kurugamirira Ngai uria Ngai angiuga haha, ingikorwo raini yakwa ijega na Ngai no hote kugo uria arenda kugo. Na riu njira ya kugo uria Ngai arenda kugo ni maandiko make.
twina capacity ya kuohondo goko ukoho iguru. We are the representative of heaven from here. Praise God. Na tugithoma muthenya wa Sunday the same. Riu muthenya wa umuthe turorete kurikiria na ino ni tukurikia nayo tondu Sunday tukarikia part 2 of what I'm about to introduce. Etagwo transgenerational wealth. Ati Ngai ni atuhete utonga wa jiarwa na jiarwa. Rororia muriganitio mwire utonga toirio na kanyumba kari orihaga we no igire jiarwa ingi manyumba usigire utonga ukagayo nio. Praise the name of the Lord. Kuri andu meguku mara encourage university ria yugaga na utuhe irio cia gutuigana. Rororia muriganitio mwire ni hari makiria ma irio cia gutuigana. Eni tutituraga ni irio cia ndatu. Ni kuri na andu maturorete iguru na ni tukamanengera utonga ciana citu ciana cia ciana ciao. Transgenerational wealth. Ndenda kumuruta umuthi in all humility roho Ngai andongoretie uhoro wa utonga wa jiarwa na jiarwa. Ati o turi ndire na miaka mingi ndire na mbue nyingi ndire na tushosho, but the Lord by his grace will help you and help me to understand transgenerational wealth. Praise the name of the Lord. Todo mbue ni igetia withi maitho mathita meko inaina ni magetia maitho ma yuthi riria wonaga kuraya ni atia wekire todo withi uriaga ki withi niguo uriagwo ukuru uriaga withi oguo ni wega kwiuria atiriri what am I doing today so that when I am remembered 50 10 years 20 years to come garirikano niki kwa voice of God. Was I transgenerational? Kana ndaturaga o muthenya o uria kurikia ngaikara oro uguo ithu tutire nyoni na ithu tutire indo icio ingi nyamu ithu turi andu nyoni ituraga uria igutura tondu ndiri na rucio ithu being the representatives of God entrusted us with a planet that is so rich so that we can hand it over in richness to the coming generation and the following generation. Ithu tutire aga tonine roria muriganetio mwire usikule kufinish dokare yage onine ati uhonaga ni thani guthera na kuona thaburia ni yakurwo aca ithu tihana oguo ithu turiaga tukiririkanaga rucio ni turoretwo iguru. Praise the name of the Lord. Transgenerational wealth. Ukirora screen yaku ni ukuona spellings ya transgenerational. Ni kwenda gugutariria transgenerational eminaga atia. Transgenerational, trans it means transit, it means movement from one generation to the next. Transgenerational. Rimwe nonaga marori me ha faraine tondu hakuhi na highway mandikitwo transit goods. It means it's transferring goods, it's transporting goods from one place to the next place. Oguo transgenerational ni kuma ruciaro-ini rumwe ukarunengereria kiria urarunengereria kuri macoco na maguka maneanaga irumi makaru makinya ruciaro rwa kana magakwira ndukanajiare acio maneanaga icio ni kuguruka. Ithui turi andu a Ngai tuneanaga irathimo no tonga na maundu mega. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ithu tutirumaga ni kurathima turathimaga na ino nio turario horo wa transgenerational. It is passing on from one generation to the next without direct genetic inheritance. Tomu haka ukorwo ni mwana wako kagaya asha I am doing well to my city, that any person coming to live in this city they will say there once was a neighbor here. Hari mundu wejire mai guku, hari mundu watuthondekagira bara, hari mundu waheanaga thayu, hari mundu wathomithagia ciana. Transgenerational. Oduratura owe wiki. Uguo ni kuga your transmission is across different generations. You are taking it to the next level. Doratura o tore. Bia ciakwa ciothe ti cia kugura thuti. Bia ciakwa ciothe ti cia guikaraga nyumba njega. Bia ciakwa ciothe ti cia mutoka wa goro. Aca, I am transgenerational. Ndiriaga nine ni kuri undu njikaga to help the coming generation. And so today tungihota atia kugia no tonga tungineaniriria ithuĩ turite tukahona no ni turareaniriria transgenerational wealth. Number 1, no muhaka utongorio ni kwiriririo karirikano niki. Number 1 is leave a legacy. Utige undu ugitura o muthenya ukamenyekaga ni ukaririkano. Ona guku gwa Voice of God ni kuri na kiririkano ngoragwo nakio. Kuri andu ndoraga oguo, kuri andu ndirikanaga oguo
ngona ũrĩa mekire, ngaririkana kũrĩa twanjanire, ngona ũrĩa mekaga. It's a legacy. Each day is a legacy. Kũrĩa amwe makĩte ministry ĩno mũno, na kũrĩa angĩ merutanĩirie kũmĩhũra. Those are legacies. What kind of a legacy are you living? Nĩ atĩa wĩkaga nĩgetha rũciũ generation ĩrĩa ũkanengera ĩthiĩ na mbere? Leave a legacy. Nĩngwenda twambe tũrore our main text ĩrĩa gũtũtongoria nĩgetha muone transgenerational makĩria maku-rĩ kwĩna ũndũ ũngĩ Ngai endaga wĩke thĩinĩ wa Thimo 13 and verse 22. Proverbs 13 na verse 22. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ mwega atigagĩra o nginya acũkũrũ ake magai. Mũndũ mwega atigagĩra o nginya acũkũrũ ake magai. That a father, ya gĩthũngũ ĩroiga, a good person leaves an inheritance for their children's children. A good person atigagĩra kinya ciana cia ciana ciake magai. Ciana cia ciana magai. Ndarĩaga nine. They think generational wise. They are beyond me, myself, and I. They go to, how about him? How about twana tũrĩa makagĩa-rĩ gũgaikara atĩa? Transgenerational. The Bible tells us about wealth that it is about transgenerational. Ithuĩ tũtihoyaga irio cia nda, nĩ tumĩte hau tondũ tũramanage economy nene ya Ngai, economy nene ĩrĩa mũndũ ehokeirwo. And so I've been working to build towards such an understanding of this theme. I've been trying to work through to work it out thĩinĩ wa Bible study. Na Bible study ya May twaragia ũhoro wa mindset, that unless there is a mind shift, mwĩcirĩrie waku na muonere waku ũgĩe kũgarũrũka, ndũngĩhota ku understand what I'm talking about. Tondũ nĩ ũndũ wa thĩna, andũ nĩ matindĩkĩtwo nĩ thĩna, rĩu kĩrĩa matũraga nakĩo, tũtũraga na irio cia nda, tũtũraga na kanyũmba, tũtũraga na waabodi ndawa, tũtũraga na wahota gũtwara mwana cukuru. Tũtihotaga meciria maitũ kũma push gwĩciria ũngĩkorwo nĩwe mwene itũra tarĩrĩ rĩothe, ũngĩkorwo wĩna mũgũnda ũigano, ũngĩkorwo wĩna wĩra, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo gwĩciria, tondũ rĩu tũreciria kũringana na ũrĩa economy hana. But the Lord would want us to be exposed to another higher level, that is transgenerational wealth. Praise the name of the Lord. Ndũkĩrorera mũriganĩtio mwĩrĩ ambambata gũkĩra nguo. Hamba ũhetũke irio, hamba ũhetũke kanyũmba, ũhetũke tũbia twa cukuru, hamba ũkinye handũ hangĩ atĩ we no wake cukuru. Praise the name of the Lord. Atĩ we no ũrũgame uge nĩngwenjithia maĩ, atĩ no ũkorwo na meciria wona donors, ndũkwamba kwaria ũhoro wa kana no support voice of God. No warie uge atĩrĩrĩ, ũngĩenja maĩ mamanĩnjagwo nĩ kanitha. Nĩwe maĩ ti ma kanitha, githĩ ti ma community. That way you are thinking generation wise. You are approaching life in a broader manner ĩrĩa wombirwo nĩ Ngai. Na nĩ kuga ngoro community nĩ kũnyua maĩ, gwaku kũrethambĩrwo nyota. Aca gwaku no kinya kwĩna shower maĩ to maragĩũka. So but you have moved from there, you are addressing higher issues. Maandĩko makoiga, a good person leaves an inheritance for their children's children. Atĩ mũndũ mwega atigagĩra ũtonga tũcũkũrũ, akamatigĩra kĩndũ harĩ indo cina maũndũ manene. Nĩkĩo tũroiga ũndũ wa mbere, purpose on living a legacy. No mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ ũreciria ngaririkanwo nĩkĩ, rĩtwa rĩakwa-rĩ rĩkaririkanagwo atĩa thĩinĩ wa famĩlĩ ya Kĩnyanjui-rĩ, thĩinĩ wa ũtungati wa Pastor Kĩnyanjui kĩno-rĩ, thĩinĩ wa mweke wakwa wa kũhunjia TV-inĩ-rĩ, thĩinĩ wa mbeca Ngai atũmĩte mũndũ akĩndehera-rĩ. What did I do that anybody who hears Pastor Kĩnyanjui will identify this man with something generational? Praise God. What is it that I did? Macio nĩmo meciria marĩa Ngai arenda tũmenye, tondũ atũmbĩte nĩgetha ũtonga tũhũrithanie maita. The wealth of God should not die. It should be multiplied. It should never be depleted. Nobody should stay somewhere to exploit and finish. No tũbatiĩ gũkoragwo handũ tuongerere. Praise God. So, living a legacy. Tarora Thaburi ya 37 na verse 26.
oigue uria mundu angitiga ritwa rina hinya na neane otoga. Maandiko maroiga atiriri, atindaga agikana uma andu o kwata kuohoranira. Ya githungu iroiga they are always generous and they led freely. Andu aria transgenerational, they are always generous and they led freely. What happens kuri generation hiyo wengi? Na mbeu yake nayo no ndathime. Praise God. As they generously and freely give, their children are blessed. Uguo mundu uyu areka wega, akera Ngai, wega uyu ndeka ti wakwa, no mbeu yakwa, generation, they will carry on. They are blessed of the Lord. Praise the name of the Lord. Ate okinyogi teithania uroiga atiriri, korwo ni mwana wakwa wakorwo atari na fare ngari-ini ino ri, ningĩetĩkĩria kana ingĩoka kwĩrwo mũciĩ atĩ mwana wakwa ahũrwo nĩ kwaga fare ri, na kuma na mũndũ uma na ciringi 20 ngari-ini ino ri, ingĩaigua atia mũndũ ũcio ngari-ini ĩyo akarĩhĩra mũndũ genuine ũtaima na fare, akahandĩra ciana ciake kĩndũ ati muthenya umwe mbeu yake ngigakorwo at a needful situation, someone will rise to the occasion because the dad committed. Praise the name of the Lord. Baba wao ndatũrire owe tu kana mami wao kana mũndũ ũcio ũngĩ. Ũguo rĩ tũtiteithanagia nigetha tũtiteithagia arĩa tũĩ, tũtiheaga o arĩa mangĩtũhe. No rĩu meciria-inĩ maitũ twĩna matirĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ ĩgoka mbeu yakwa ĩkorwo ĩ handũ ĩngĩbatara. What will you do? Leave a legacy. Praise the name of the Lord. Ati kuri mwana waku no athio na kunyitwo kuhurwo. A shout, I am a son to Pastor Kenyanjui. Andu othe mabe marugamie hiyo na marugamie mĩaki moige what did he say? Ucio ni akioho atwarirwo ithe ni tumuwi. Because of how you have touched lives. But if you lived another kind of life, the legacy can complete finish your son or can raise and forgive him. Praise the name of the Lord. Turatora atia Proverbs 19 verse 14. Maandiko makoiga atiriri, leaving a legacy. Tugitura nigetha mbeu iyo wengi igakorwo irugamite. Maandiko makoiga mucie ona indo ni magai moimaga kuri maithe, no mutumia mugerekereri oimaga kuri Jehova. Patio ya keri tigana nayo. Iyo ni Jehova heanaga atumia aria Praise the Lord. Oguo twambe tutige Jehova na atumia ariega niwe oheanaga. No part 1 yo iga atiriri, mucie houses ona indo wealth ne magai, they are inheritances that come from fathers. Riu ri tareke tunyitiriirio hau, tarora uria muriganetio muri atiriri, we na nyumba cigana cia gukagayo ni ciana. Tageria ko discuss, geria ko mwaririo mure ipio ni wenderoria. Pastor igire twehere irio-ine, tukuo-ine na tunyumba-ine, riu tuke. Tamorie murugu akagaya nyumba cigana. Tamorie mwariguo ri ni indo iriku akagaya. Houses and wealth. Ya githungu roiga houses and wealth are inherited from parents, but a prudent wife is from the Lord. Houses and wealth. Na nikio tondu ndungioya Bible yaku utharie Proverbs 19 verse 14. Riu Bible yo ni yaku na ndingieheria hau. No kiuga no Ngai ni wa thini niwe ototo ukiuga uguo hena Proverbs 19:14 murugu arakoria wapi nyumba ni gae mwarigu hau ekoria muthendo ri kindu Nairobi egithira wariku taroria muriganetio mwire uguo uragia muthea wanyu na ni urorio very soon. Uguo ati kinwe giako muthea ariku onawe ni ukorio kuri ugakorwo murugu akoragie kinwe giako uguo mamri wariku ni guka kiraha mesie no toga cigayagwo kuma kuri aciari. That means there is something expected kuri undu ithuĩ tũrabatara gwĩka tando nikio Ngai aratumenyithia who we are in him. We have the dominion, we have the ambassadorial capacity. In those levels you don't talk about yourself, you are too big for yourself, you talk about transgenerational.
You are bigger than the you inside you. Todo we vessel ya Ngai, we gitonga kia Ngai, we hinya wa Ngai on earth. Praise the name of the Lord. Rĩu haha nĩ mũrabatara kinya gũikaraga thĩ mũrĩ na ciana kana mũrĩ na mũthuri waku ũrĩa mena mũthuri kana ũrĩa wĩna mũtumia ũkamwĩta mũcemanio ũkamwĩra rĩu rĩ kuma twahikania nĩ mĩaka 10 ndĩrenda tũikare thĩ atũrie atĩrĩrĩ no tũgaywo nyũmba no tũgaywo tonga na kanyũmba ti kau mũraikara tondũ mwakĩgaywo mũgaikara kũ nĩ makĩria ma hau icio nĩ basic needs shelter clothes and food icio nĩ ciaku no rĩu rĩ wĩna cingĩgaywo atĩ ciana cia ndigwa no cikorwo atĩ kũrĩa mararĩ nĩ kũragĩire dispute we uge nĩ ndamba kũdonate gĩthaka gĩakwa maikare hau mĩaka 10 Ngai akĩmokagĩra. Are you able to house? That's the mindset. Ĩyo nĩwe gũtũma wĩũrie atĩrĩ God, am I fully who you made me to be? Nĩgetha kinya mahoya maku no megũcenjia. Ndũngĩthiĩ kuna andũ harĩa ugage Mwathani, give us our daily bread. No kinya twĩre asnea kana nĩwe na mũtumia na twana no umenye we transgenerational ũbatie kũhoya we harĩa ũkoiga Mwathani kawĩra gaka gakwa nĩ kanini no nĩ ndakarĩria nĩ gagaka nyũmba. Praise the name of the Lord. Because we call things that are not as if they are. We carry faith. Faith is the one that moves mountain. We believe in big God, but God answers prayers unless you pray it. So if you pray little small prayers, you only get the daily bread. But when you go for the worlds, when you go for the earth, God gives you the earth. Praise the name of the Lord. Tarĩu kĩgongona kĩa Voice of God gĩgĩtiga gũkũ tu kĩno nĩkĩo twĩ online. Korwo tũrahunjĩrio haha kĩno tũtirabatara gũkorwo twĩ na Facebook live kana tũkorwo twĩ na YouTube kana tũkorwo tũgĩgĩthiĩ TV-inĩ kana kũrĩa kũngĩ radio-inĩ. Aca andũ akĩ no marabatara track ĩmwe rori haha yohwo vyombo ithiũrũke kĩmeraga pastor nĩ ambia tige ndeka ithano arũgame ũkai aya no maigue nĩ gatũra kanini no ndũngĩthiũrũka na track Mombatha ndũngĩthiĩ US na ũguo ro ũguo no kinya ithuĩ tũra take over territories. Praise the name of the Lord. Kwĩ ndora cirabatara gũkorwo ciĩ gũkũ cigũkinyĩrwo atĩa. After prayer, we hit online. Praise the name of the Lord. It is your prayer. Ati ni uranyita moro guo. Ukoiga Mwathani, kanyumba gaka tuikaraga. Gaka ona gutire thiri tungicira tuciraga rucine nigetha tuthie kilomita wenja. Tukaririe thiri. Guku ngihehana kinya ni urathikiririo mwena uyu ungi. Mwathani tukirerera akorwo wi mugo kamiri. Ukoiga ereragira rukuine. Ekaya koigana. Na tiguo. Ukoiga Mwathani rukuine ruru. Papa nĩ ndaria muthenya ũmwe no tũkanĩka nguo flat roof na nĩ itũ yũkana nĩ mwanjigua hau rora rĩa mũriganĩtio mũrene ũkahamba flat roof yaku tiga ici tũkomboraga kũu ũtindaga ũkĩrorwo. Praise the name of the Lord. Ngai atũme because you are thinking transgenerationally. Wewe umevuka kutoka kwako umeingia katika uzao na uzao. You are moving. The Bible says in Proverbs 19 eo neo twathoma nĩndĩmĩcokerete in my text maitata merĩ nĩgetha yabe printeke thĩinĩ wakwa atĩ nyũmba no tonga cigayagwo kuma kũrĩ aciari. Ũguo niĩ no mũhaka ngagaywo na to ciana ciakwa. Praise the name of the Lord. Niĩ ngagaywo. Hey, Bwana atukuzwe sana. Harĩ mũndũ ũkarũgamaga ũguo akoiga tiga nĩ pastor ndingĩathomire. Kore mũndũ ũkarũgamaga ũguo akoiga tiga nĩ pastor ndingĩonire o. And I will be there or I will be gone. No negari, because I purposed to become a generational pastor. Proverbs 20 verse 7. Eroiga atirere tukiaria ũhoro wa living legacy. Living legacy. Mũndũ wĩ maũndũ ma kĩhoto o ũrĩa wa mĩthiĩre mĩgima ciana iria atigaga kaĩ nĩ cia gũkenai. Generational. Look at that. Modo we maodo ma kĩhoto. The righteous who lead blameless lives, blessed are their children after them. Modo we maodo ma kĩhoto. To bia tu mũtũrĩre ũrĩa ũratũra akorwo wĩ wa kĩhoto na mĩthiĩre yaku nĩ mĩgima
ciana ciaku maandiko maroiga kaĩ nĩ igakena. Generation, the kind of life you lead, ciana ciaku nĩ igakena. He maũndũ ũtangiuga waririkana nĩ ũrĩ mwana. He handũ ũtangĩkora waririkana nĩ ũrĩ mwana. Nĩ ũgatonya kĩrabu kĩu ũguo ũkoiga ũrenda ciĩtagwo Tumblr. Ũkona andũ maramĩthathaia ũguo ĩ mũcinga kũmĩarĩria. We waririkana ndũngĩenda mũrũ ũguo akainũka mũthenya ũmwe gwaku we mũrĩu ũkarĩha korwo nĩ ũgũkunũrĩte na ũgathiĩ. A transgenerational parent. You remember that, you check out. Ate gwaku ndũngĩinũka we mũrĩu. Waririkana daughters and sons who look up to you. One day no wende makainuka maria Levi. Warora bie yoraiga hau ukeyuria mbeca no ri indu rimwe mundu athiaga ugethesha kirabu uguo ukagia muhiki mwena uyu na muhiki mwena uyu magwitage dadi mwena uyu ugagwita dadi uyu ugiaga spell dadi ne dad. Waririkana mware guo ati ahota gwakorwo ni uroiga dad no yonge ni ukoigaga dadi ukamarũgamera ukamarĩria ciugo igĩrĩ njega. Inyuĩ ndino na mwĩna hakiri tondũ mũbatiĩ ũkorwo mwĩ manyina no mwĩ haha mũkĩruta wana nani. Rĩu niĩ nĩ ndakũra. Waririkana mũrũ guo ũgakũra tondũ you are transgenerational father. You are handing over a legacy. You want your children not to fight your battles. You have fought your battles. You are helping them fight their battles. They will have a great life thereafter. Praise God. No amwe to matigagira haro ige. Amwe me goko. Acha matire goko. Kuri amwe arume na maikarete thi handu. Matigire merwo we ndukage akedo na ruciaro rwaku rukamenyekaga ni ngu emwe. Ukerumwo na guka kehurokaga na coco. Riu wewe hau ndurarwa mbara yo ya ucoguo. Ndurakuma karoho kau kaguka ucio murumani. Urenda kuhand over ciana cia ngu emwe kuri ciana ciaku. Riu agikorwo cirumetwo ni guka ciaka ciarerwo ni baba murume. Ecio cihana atia na cina kirumi kirumaniriire. Githiti agithira. What is your legacy? Are you fighting the good fight of faith so that my children will be called the blessed children? Praise the name of the Lord. Ni uka kanitha-ini ukoiga muhothi uyu dauruta we igongona. I may not know much. The Bible says that whenever, then you are Job 1 verse 5. Aterere ciana cia Ayubu cia camanagia. Ayubu ndaterageria guthie kigongona-ini. Akera Mwathani togo korwo ciana ciakwa nĩ ikurumĩte na ngoro. He could even imagine and do something for them. Nĩrĩ wĩrĩga kũmarutĩra igongona na nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũgacokanĩrĩria kĩndũ. Ũkoiga Mwathani ndarehe akirĩrĩ. Because my daughter 20 years to come, she will not be in the statistics of failed women. Praise the name of the Lord. Ukoiga I am a single mother, but my children will never be single. Maybe you are not you are single by choice or not by choice. Maybe you are a widow. Negokwirwo ne muthuri. Okareria ciana ciaku ugaciareria ate nie Ngai wakwa aciakwa itigatigwo ne muthuri matarerete magakura. We muthuri ukaria ukoiga ndike hiko gya keri kana gya gatatu no ciana ciakwa maitigacungirira gya keri. Magakuranagira na mutumia, magakuranagira na muthuri. You are transgenerational. You are looking into the future broadly. Ukabokeheria bitterness. Ati onadiga no meguthoma. Tiga yundu icio. Power belongs to God. Praise the name of the Lord. Connect your children with the life-giving power who is God. Minister great things in the future. Praise the name of the Lord. No korokinya we murwaru. Ugatangatha my children will never struggle with sicknesses as I do. I am the last on the line.
it will not be transmitted. Praise the name of the Lord. Okahoya Gai. This is what we are saying. Transgenerational wealth. You are not just handing over houses and wealth. You are also handing over a life to enjoy the same. Leading a blameless life. Proverbs 20:7. The righteous lead blameless lives. Blessed are their children after them. Praise God. Ukaroga mogu ukarora ngukire ego waku. Riu ona mukeinoka toro turakinyia hau tutirongerera point igi. Mukeinoka orainoka thi urore kiria kiriaga gwaku. Na ndihujagia theology yo. So follow me closely. Diroiga oinoke ukarore thina wanyu ate no ukosaga. That one it's neither here nor there. It's theologically wrong. But I'm saying maundu maria urathie ukamarora tari pattern. Ukarora ukona we kinya nyumba no ufatare ya 3 rooms no urafford igere. We hau ukariria thina ucio ati umuthe ngomarerera room igere no ni magakorwo na enough space ya gutura muturire mwega. You cross. Ukahoya Ngai mwathani ciana ciakwa ndiracithomithiria public na no ndiraremwo ni kuriha. Ndahoya ati ciana ciakwa ni magathura cukuru ria magathomera ni tondu thina ndukaima kuri ni umarumirire. You are prophetically there speaking to the situations. We mwenyewe ukoima thina-ini. Hii kuri amwe ha mwana witness kinya ciari nyuma kimutwara kwa rogi. Muthie mugataũrĩrwo kiria kimuriaga. Kuri amwe ha mena ruo ati ndwagairwo kwanyu. Brother cianyu ni ciaregire mugayane kana ni cia muingatire ituraga na ruhiu. Watu wagoka magacomoka na rwa Jehova. Riu hau na ruo. Ukigwa ruo rwaku mo kwanyu ri kota ngihoya Ngai ati ciana ciaku itikaruira kiria wina kio. Kiria wina kio ni gia kumongerera tondu magakorwo mari arathime. Praise the name of the Lord. You are looking into the future transgeneration wise. You are entering that future from here by faith. Transgenerational wealth is about beyond me. It's about beyond my kids. It's about beyond my DNA. That I can help others. I can change lives of other people who we are not related blood-wise. Praise God. Ate we murathime ni urahota kuma transgenerational wealth. Ogwo niguo Ngai amanishaga kiuga subdue the earth. That means if I go to America, I'll fit living there. If I go to Africa ya chini, South Africa, I'll fit there. If I go to our western province of this country, I'll fit there. I'm fully supplied from heaven. In fact, they will want me there because I'm changing their livelihoods. Praise the name of the Lord. Because you are transgenerational. Live another way. You know, praise the name of the Lord. Ate kuriado marekwa onatia ruga yaku tikafira yaku none mariugaga I know this guy. Oyo niwe wacenjirie muturire wakwa. Oyo ndateithagia o andu aruga yao kana andu aria mahanona. Asha this guy. Nake Ngai ni aiguaga ihoya riu na akarihingia. Ndukoe moko maku na iguru wihoere wire mwathani. My God, I connect with this prayer that is transgenerational. My God, I ask you ati utongore orahe ohe utonga makiria makwa bara iria ndiraroa sitikana kinyire ciana ciakwa munene wa Israeli nitwehoera umuthi ati Jehovah, we are transgeneration. My Father, my God, move us to the next level in the name of Jehovah God. We niwe mwathani ungetuteithia na we niwe mwathani ungetuiguira tha ndukareke baba tuture tu na irio cia nda na nguo cia kwihumba na hagu
guikara ni maicio ni utuheaga ni tukenete no ni utwihokeire maundu manene to transform the whole world. Munene wa Israeli, teithia ndungata ciaku baba, abararia andu haha kambuni ciao nicio ciresponsaga maundu maria manene ni undu ni andu arathime. Mwathani abararia ndungata ici kuri maikarite hana ni athomu muno ma connect ngai wako kuri githomo kiao gigutongoria bururi toyo na njira iria ciagirire tondu nimehokete ngai. Munene wa Israeli, abararia ndungata ici, muciari urarira ni undu wa thina, muciari uremetwo kinya ni guthomithia, muciari ugereire maundu-ini maritu na ndangienda pattern ta icio ikahanika thini wa ruciaro rwake. Mwathani igua ihoya riri, take us to the level of transgenerational wealth in the mighty name of Jehovah God. Lift our standard, Almighty, ati tutiguconoka na tutikuhotwo tondu ngai witu ni tukwihokete. Mwathani riu gitwambararie uraturuta ati wi thiini witu we can do all things. Mwathani rathima ndungata ciaku ona ni undathime thiini wa Kristo Jesu twahoya ona twetikia. Amen, amen, amen. Live for a legacy. Waya gukorwo wi hau na nduri wahonoka na no wende kuhonoka, ni ndirakienda gukuria woe guoko gwaku na iguru nguhoere nigetha uhote guthie transgenerational by the grace of God. Are you there? You want to give your life to Jesus? Are you there? Mwathani twagucokeria ngatho ni gutuhonokia na uria wothe utahonokete ego kanitha-ini kana en online. Mwathani mahonokie ni tondu honokio niguo tumaga tuhote gwatha thino hinya-ini wa Kristo. Riu Mwathani rathima ndungata ciaku no tuturie gwaku na utuhotithie gutuika transgenerational thiini wa indo iria na maundu maria na kuria guothe ugutuiga thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. May our gracious God bless us in the name of Jesus. Nitukorwo tukioya matangatho maitu ma kanitha na niguria the media department kindly if you can mugetuhe the announcements. The Lord will bless us. Na kuma hau nigukorwo tukioya mihothi itu. Church announcements. I greet you all in the name of Jesus. Shalom. Church announcements. I greet you all in the name of Jesus. Shalom. You are all appreciated for worshiping with us today here at Voice of God Church and Ministries. Today we shall have a development committee meeting at 3 p.m. All committee members are requested to attend. All baptism candidates are requested to meet the pastor immediately after the service for a few minutes. Our Wednesday fellowship will be held here in church. You are all welcome. Our fundraising is only a few weeks away. It will be held on the 6th of July, 2025. Kindly let us keep praying and preparing for the day. As our children come back from midterm, all parents are advised to keep watch and also spend time with them. All our visitors today are requested to remain behind and meet with the pastor for a few minutes. For further church information, kindly visit the desk at the back of the church. Our weekly program is as follows. Monday to Friday from 6 a.m. to 7 a.m. Morning prayers. Tuesday from 7 p.m. to 8 p.m. Bible study for all. Wednesday from 7 p.m. to 8 p.m. End month fellowship in church. Thursday from 7:30 p.m. to 8:30 p.m. Men's Bible study. Friday from 7 p.m. to 8:30 p.m. Revival meeting. Friday night from 9 p.m. to 12 a.m. Intercessory prayers. That's all for today, church. Thank you all and have a blessed week ahead. Get to appreciate the media department. Thank you. Njira iria tuheanaga indo citu nacio ni through
pay bill and tukiheana indo citu no wega gwiciragia ta mutumia ucio Mushunem. She really gave. Na maandiko ma ngimutariria rugano ruu Elisha ndariganirwo ni wira wa Ngai uria wa supportetwo ni mutumia uyu akimuhonokia miaka 7 na agicoka agituma indo ciake icokio ciothe ta mundu tagereire ng'aragu-ini. The more you give, the more the Lord blesses you. That is very scriptural, that the hand that stretches to give na ndiwe weka na no wikirwo kiama ni undu wa utungata waku thiini wa giving. And so when we come to giving, we also express our relationship na Ngai and where we stand. Baba witũ ndarĩ mũheani, na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa andũ makwarĩ na mbara na Ngai atũrie bũrũri ũyũ ũtarĩ mbara. Rĩrĩa andũ mokire kũrĩa itũra rĩa Limuru, kwarĩ na a place kambĩ ĩmwe yetagwo Kĩrathimo. Nĩ aigirwo indo nyingĩ mũno, nĩ andũ aingĩ mokaga kũu nĩkuo makĩheagĩrwo irio arĩa marĩ displaced. Rĩu rĩ kanitha-inĩ gwitũ rĩ rĩu nĩ gwatangathirwo andũ maheane indo. Rĩu mũthee witũ arĩ mũthuri mũtheru mũno, no nguo iria heanire nĩwe rĩu nĩ ahurũkire ndangĩnjĩka ũndũ, rĩu nĩ ihotaga kwaria ndeto ciake. Nguo iria heanire ona kinya no arigagwo kana guoko kũu nĩ kwa left kana nĩ kũrĩkũ, tondũ ndonaga kinya magoti mangĩ aheanaga kinya matirĩ njegeke, you know. No imagine nguo ĩyo nĩ kuga ndĩrĩ na guoko automatically. Rĩu niĩ nĩ ndahoyaga Ngai ngera Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani niĩ rĩrĩa ũkandathima, I would want to be opposite my dad. I don't want to be a stingy man. And so today, that's what God made me. Na to kuruta tu, to hinya wa kuruta, no irathimo iria niĩ ngethaga out of giving. I ask, did my father ever know how much blessing was put in this area of the kingdom of God, a principle of the kingdom which is giving? Very powerful. Tondu kuheana ni kuhanda. Gwathikira Ngai maandiko moigaga waruta gicunjĩ kĩu gĩa 10 ndirica cia igũrũ nĩ ihingũkaga, Ngai agacoka akagitĩra kĩrĩa wĩna kĩo. And so I keep leading us as I teach you the very unadulterated and diluted word of God, that we flourish, we blossom from all areas. Na nigetha Ngai atukinyie ugiuga ukinye transgenerational, ati utuike ati no urathimwo hote kurathimana utaforcetwo. It's not easy. It is something you grow with. Uguo ri kiria wina kio nikio urarutira Ngai, indo ciaku nicio uratungata nacio, wetereire iria nyingi iroka nigetha uhote guthomithiria acio angi kana gwikira acio angi undu nigetha wihokerwo. Tondu hari mundu ungihokerwo ature itaga ikumbi gwake, riu imwe ibuthage, but we are not that kind. Na no nyende twihoere, oya guoko gwaku na iguru mbere ya Ngai, wire Mwathani ndeithia kuheana, njehereria ruo rwa kuheana, njehereria mathabu maria mothe ndindaga ngika gwakinya ni kuheana. Mwathani, do a transgenerational in my wealth in the name of Jehovah God, and trust me with the Lord Almighty. Tondu ugaga ati uria wihokeka na tunini ni ukamwihokera nyingi. Mwathani, ndahoera ndungata ciaku Baba, ni tondu ni ugututua amaritwa manene, ututue atongoria a maundu manene. Ngai wakwa, we will not hinder it by this small test and challenge. Here we are. Mwathani, tuteithie ona tugikurutira, turakurutira na kwiyendera, twihokere nyingi na no tukuruta wira waku. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Tukiheana indo citu tuheanaga na njira ya paybill, aria mbeca ciao ci thiini wa thimu kana account-ini, na our paybill number ni 57116 57116. ya gwitia account no wandike wealth kana wandike transgenerational wealth, ati we nduri wa haha, you are handing over to other generations wealth iri ukorwo mikite. Na ugikorwo wija wa bururi, na mbere tuheanaga nayo ni 25 plus 254 725 743 631 plus 254
725743631 na Ngai nĩ egũkũrathima na Mwathani nĩ egũgwĩka wega. Reke ngĩhoere arĩa twĩ nao online makĩruta indo ciao. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, icunjĩ ciothe ndungata ciaku arĩa tũrakinyĩra na ngengeca ici, Mwathani ndahoya, Mwathani ũmarathime. Nĩ warĩtie ũhoro wa kũhingũra ndirica cia igũrũ ona gwatha mbura ĩmoirĩre ya kĩrathimo, na ũgacoka ũkaheana atĩ nĩ ũkagitĩra cianangi. Rathima andũ aku magĩkũrutĩra no mambararie mĩhothi yothe maratũma, ũtungata wothe maraneana Ngai makĩwaragĩria ũhoro wa ihoya rĩrĩa menarĩo, ndahoya maige makono gĩcokia tondũ we wĩ Ngai. Kĩamũkĩre mahaki maitũ na maruta maitũ, na ndũkanareke tũthĩne, ndũkanareke Baba tũgererio ruo nĩ thĩna. Mwathani andũ aku marathime na kũheana kwao kuone Ngai. Wĩke ta ũrĩa wekire hĩndĩ ya Tabitha, atĩ rĩrĩa ahurũkire kũrĩ andũ mokire atumia makiugaga ũyũ ũkuĩte anatũtumĩra nguo nĩ acoke muoyo, na nĩma Peter ndarĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũmũriũkia. Ndahoya ũtũrathimĩre mĩheanĩre-inĩ itũ atĩ no ĩtũme tũcoke muoyo. Mwathani rathima aheani aya othe no matue ndungata no mehokere ũtonga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoera indo ciao ciothe. Amen, amen. Mwathani amũrathime arĩa othe tuma na inyuĩ online, and may the favor of the Lord rest upon you. Na Mwathani amwĩkĩre hinya na amũkinyĩrie tha ciake. Tuonane na inyuĩ mũthenya wa rũciũ thinacara harĩa mĩtambo-inĩ ya Facebook ona mĩtambo-inĩ ĩyo ĩngĩ ya TikTok na kũrĩa tũgĩcamanagia. May the Lord favor you and may the Lord bless you. Rekei tu appreciate arĩa othe tuma nao online. Amen. God bless you. See you tomorrow in Jesus' name.